Daigirari mundu ndoni rabia ngiona mutumia wale wa disciple aguo ndai tondu ndamenya ari na nguo ru na ndigicio imenya mutumia ni wadi aria mohaga itambaya na nguo ici ndagu cia mabiriri na ni accident aonete ndamwirire anjirie kai si urudi kazi kwa osgemwera uko nilifutwa. Good morning, good afternoon, good evening aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai ngwiraga wanyona ndina maundu mega ndakurehera na nikio ndi guku studio cia umiriria show koguo ikare hau ndienda kwaria maundu maingi no ni tukenaga muno ni undu wa witikirite ku subscribe inyuĩ muciaga ngano citu inyuĩ mutwandikagira comment inyuĩ mulikaga thank you so much koguo mugeni haha karibu sana. Bwana sifiwe. Ama ritwa kwa njitagwo Dan kana Daniel Gashure no nickname yakwa kana stage name ni Dan Shu ndi mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni ndakena ni undu wa show ya muthenya wa muthi. Thank you so much for the umiriria show for having me and na nituguthie na mbere ni hostito muthenya wa muthi. Ngai amurathime na karibuni sana mugithikirire rwano rwakwa. Dan Shu karibu sana. Asante sana uko umiriria show kuigwe we munyite ugeni na igwe we haria hagireire niguo Dan Shu ni athomire kamuturira gake gakurerwo ekana kanini ri kohana gate. Okay, ni ndiguto jiariro Kiambu specifically Kiambu General Hospital. Okay. Na mutoni githunguri kuria ndairwo na ngakura na ngathomera na the only son of my late mother. Twaciaritwo turi eri and unfortunately I lost my mother when I was 6 years old. And, sorry. The firstborn in the family and my sibling are 1.5 years but saizi mtu amegrow sai na kuna familia yake. Okay. Yes. Mwarero no. Ithu tureretwo ni soso witu the mother to my mother ni wakoretwo na ithwe. Okay. Na agaturera muturire muritu tondu arutaga wira wa kurimia. She was not well up. Riu athia kurima na akarigwo 200. Okay. It was very sad. Gwetagwo kurimia mathia gwitagwo gweta kurimia no gwetha uboco to ri thire we mwarimu wathie kirathi you know ndagitari. Exactly. Wow. Aha. Yes. Mukirero ni shosho ri gwitu challenge tuyo hihi twakorirwo ho. Challenges are nyingi 1001 challenges. You can imagine growing up as that tender age and my mother was a single mother. Na she died when she was very young. She was 27. You can imagine. Wajiarete niyo na ada 18. So riu twatigirwo so ni twageria challenges nyingi muno ta ciana cia kawaida because we lacked mother love, we lacked father love, we lacked even basic needs. Ni twathinikaga muno kuona nginya kana mukwari thina kuria kwari okiama tondu magana maya mere ucio athie guthukuma na bado ana ciana iria cia kenini tukinyanirite nacio. It was very hard for us na twasafa guthie cukuru ta iratu kuria rege ni 1 meal per day kana wenekaga. Riu maundu mari marito na mithomere yario mirito muno no Ngai ni agituteithirie. Hendio guko anyweho guka witu ari ho hendio mami witu agikua no maciatiganie muno na mami acokira ikua in the year 202. Okay. The grade aga 5 kana grade 6 wedo cietagwo standard. Ni muguthoma ni tuguthoma because mitani ndari mugi githomo-ini ona tigane haria biaca ciagire ndari ngorode one of the people when you graduate wa university. But ni nduru wa mathina ukaigatwo urathi cukuru tamu imwe ngindurathi no ka understand situation ile hana no rure so ni nditikaga muno kanjira nginya ngakinya rundu by past even KCP but Joshua agakia biaca ya kudura cukuru at the right time. Riu ndacokire guthie reta ndajoina second term na ndathire cukuru ya guteithia citagwo cia NGO cia guteithia na gutia na equipment njiganu ku but nilienda na nikasoma hadi form 4 but ni hari urathoma ukaigatwo ucokia gutetera ona principal amu anyona ngioka gutetera ugia kamura we kijana wa cucu tena umerudi cucu no karingi wale he mwana keregi no tondu no mundu na ni wira andikitwo ni akinya handu agakua ngoro akanyingata. Ukekora in 4 years guci ndathomire ta kindu ta rege 2 years thiete muno
iria ndaingĩrire kĩrathi Kĩrĩkia form 4. no nĩ ndarĩkirie form 4 na ngĩnyita kĩrĩa no ndianyitire no ndiakĩhetũkire nĩ ũndũ wa challenges icio no nĩ ndagĩire certificate ya form 4. Wow. Ona sister yakwa bado no athomete na agakinya form 4 bado. Okay. Ito nĩ njigua gĩthũngũ kĩrĩa waragia nĩ rĩrĩa ndirĩ ndamenya mũtũrĩre waku hana nĩ ndarigwaria. Okay. Nĩma no arĩkia form 4. Nĩ ndarĩkia form 4. Ũgũthiĩ kũ to nake cũcũ nĩ arona rĩu kana nĩ ndagatindĩka kena certificate mũgĩikara na cũcũ kana nĩ ũgwĩciria tũgĩikara na cũcũ tondũ hĩndĩ ĩyo cũcũ aratindĩka rĩ na ndĩramwĩra rĩu nĩ ndona cũcũ arathĩnĩkire na rĩu nĩ ngimarire ndĩrĩ na tha cia kũmũiguĩra tha nĩ ũrĩa agĩtungumania nĩgetha agĩtũhe gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ ndamwĩra cũcũ kendige na gĩthomo gĩkĩ rĩu hĩndĩ nyingatirwo tamu yathiĩ nengĩ nginya ngariganĩrwo kĩrĩa ndathomete rĩ rĩu akanja aca ũrĩa mũnini tondũ ndarĩkirie cukuru akanja rĩu nĩwe ũrĩkũ ũngĩthiĩ ndũngĩhota kuoya mahiga ndũngĩka atĩa wĩtindĩke wĩũmĩrĩrie tu nginya ũrĩkie form 4 tondũ ndarĩkirie form 4 na 17 years. Rĩu ndarĩkia form 4 rĩu ndũngĩthoma nĩ nderaga atĩrĩ na niĩ hĩndĩ Ngai akandeithia nderaga cũcũ niĩ nĩ ngathiĩ gwetha ũkarĩma ndamwĩra cũcũ ngathiĩ karĩma ngagũa gũthiĩ kũgeria gwethana na mũtũrĩre nyone kũrĩa ngaumĩrĩra nĩgetha ũhote kũmũteithia tondũ nĩ mũndũrũme thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu rĩ cũcũ ndamwĩra cũcũ ndarĩkia cukuru no ngathiĩ akanjũria ũgathiĩ kũ ngamwĩra ngathiĩ Nairobi kana karĩma ngagũa gũthiĩ gwetha kĩ ndigathiĩ waganu ngathiĩ gwetha ũboco nyone kana Ngai nĩ gũthiĩ gũcamana na Ngai na kũu mbere. Rĩu ndarĩkia form 4 ndarĩkia kĩgeranio ũguo ndaikaranga ngĩgeria gwetha tũbarũa kũu gwitũ ngĩhaca nini no nĩ tũbarũa tũrĩa ũtarona ũkarĩhwo igana. Taguo aya ndonete wĩra wa gũthambia indo mũkawa ndarĩhagwo igana per day nĩ ũkanogete na igana rĩu mathĩna marĩa ũracoka mũciĩ ũgakora nĩ maingĩ mũno tondũ ndĩ na sister na itũire tunamenya twĩ maũndũ maingĩ nĩ abata hĩndĩ ya cukuru rĩu gĩ cukuru gĩ primary bado tondũ tutiganĩte nake 5 years so you can imagine rĩu nĩ ndarĩkia we nĩ hĩndĩ arorete harĩa teenager na mabataro make nĩ maingĩ unaona rĩu rĩ igana rĩngĩ ona itingĩigana nginya mũthenya ũmwe rĩu ngĩamua nĩ ngũra rĩu ũrĩa ndatũranjua nĩ ngathiĩ Nairobi na kũndũ ndĩroka Nairobi ndĩroka kũndũ itoĩ tondũ ndiĩ na mũndũ wa ndokaga gũkora ni host. Kĩu ndokire Nairobi ngĩũka ngĩikara ta ndiarĩkenjue ndiarĩ cokora tondũ niĩ harĩa ndagĩũka ndauga atĩrĩ I'm going naenda by faith. No ya ngari oyera ngari gwitũ gĩtũ ngari bora nĩ nyandĩke Nairobi Nairobi rĩkĩnjigo kaka kĩingĩra harĩa bus station ngĩingĩra tukuo wakua naki tukuo na ndinakuwa tukuo tondũ ndiarĩ na tukuo tũingĩ rĩu ndakuire kamũbuto kamwe na gacati na rĩu karĩa ndekĩrĩte na ngĩkua na kamũnyore ũguo karatathi twarĩ tũbagi twa green no tũririkana ũguo wa hĩndĩ ĩyo rĩu nĩtuo ndokire natuo ndoka rĩ ngĩanjia gũikara street-inĩ no niĩ thĩinĩ wakwa nĩ warandi Nairobi nĩ ndarandi ndoka ndũrĩ na thimũ ndirĩ na thimũ ndirĩ na mũndũ ndoka kũmĩti ndirĩ mũndũ Nairobi rĩu ndoka gũdĩ standard ndoka na wĩtĩkio na matawa nĩ ũrona nĩ matawa ndakorire makanĩte nĩ njũĩ Nairobi yanjagio na rogoka na mũroro na itherero rĩu niĩ ndoka na wĩtĩkio because ũndũ ũmwe ndatũrĩte njĩkĩte no ũndũ ũmwe njokagĩria cũcũ ngatho nĩ ũrĩa ekire na tondũ nĩ njũĩ nĩ agona video ĩno nĩ gũndwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. He made me to become a man of faith. Ndikĩrĩ mũhono guo no I became a man of faith tondũ ndahokire andũ makĩnibere to an extent ngĩanji kũdevelop etagwo Alsas ndĩ mũnini na hĩndĩ ĩyo ndĩ na Alsas ndĩarĩ onenda no ndiũĩ kana nĩ Alsas ndathiĩ thibitarĩ ngaheo tũtawa twa painkiller ndacũkire kũrealize ta in the years kumbe nĩ Alsas na hĩndĩ ĩyo yarĩ stage ĩrĩa njũru na nĩ ndathiĩ gwĩtwara no ndatũrĩte ndiago nĩ ndona cũcũ nĩyo na nĩ ameraga ona anakĩra mandirĩte ngĩrua nĩ amera uyu ona kuanga na shida meciria maumaga kũ meciria maumaga rĩrĩ nĩ ndĩreciria ũhoro wa ũrĩa mami witũ akuire agĩtũtiga tũrĩ anini ndirĩ na mũndũ very close atĩ ũngĩũka ciana cia cũcũ wanyu cigana ciarĩ ho no ndikwenda kwaria ũhoro wao nĩ wakũrũ kũmakĩra my mother was the third one koguo mũrakĩreranĩrio no gũtirĩ na stress maramũhe matiagĩtũhe stress aya twakona nao rĩ macio matitũhe stress in fact they are like my sisters na tondũ no niĩ ndarĩ boy gwitũ gũtirĩ tũhĩĩ tũingĩ tũngĩ tũirĩtu ona tũciarĩte tũirĩtu tũingĩ rĩu aya ake a mũico erĩ nĩo twakũranire nao tondũ ũcio Rasibon nĩ wake rĩtũ yaku almost tiganĩte nake 3 years nĩ mũkũrũ kũgĩra na mĩaka 3 tunaona tuko karibu age mate ucio mũirĩtu she's more than yani she's like a sister to me and she really care for me no rĩu nona rĩu thĩna kwa na thĩna wa level ya igũrũ mũno rĩu ucio matiatũhea stress kĩndũ gĩatũhea stress nĩ mathĩna
thina ni muingi cucu ndari na uhoti ndari na mundu wa kumuteithia nginya gutekererwo itura. So it was very sad. No cucu ni anjiraga after kurora thini wa nyumba ni ndurite nyumba ya Ngai kuma ndĩ Sunday school. In fact ya gĩakwa kĩa ũini kĩanjĩrĩirie Sunday school. I was the Sunday school leader. Wow. I was nikienda primary, I was the best soloist kwa hizi nyimbo za folk song twathiaga gũcindana. Na secondary of the same. Na ngĩjoin praise and worship ndarĩkia form 4 ndarĩkia form 2. In fact I was the youngest. Ndainithagia thĩinĩ wa praise and worship thĩinĩ wa kanitha ũcio wetagwo Restoration. Ona arĩa mangĩjuka no mandirikanĩte tondũ niĩ ndauma cukuru ndiacokire. Manjũĩ ndĩ kanini hĩndĩ 17 years. Rĩu ndacoka nĩ macagũra makauga you have a talent. We tutongoria na ngina mari ta aciari akwa na andu agima nona riu ni ndoka praise and worship demoni ni macagura every time akaja kijana uko na talent na igwa na budu watu wanaanguka. Okay. Gucoketie thutha hanini to ngwenda kumenya 1 2 3. Yes. Riu tuma haria no arandi Nairobi riu atorita gucokia haria tugukinyete. Kau kamwana ke Nairobi na kapepa bagi handu. Waikara handu thi. Ndakinyire riu ndabangikara hau BS ngiriguo riu ni andu rona me busy andu me busy ndona andu ta acio ingi uguo before because it was my first time gukinya Nairobi ndiukite Nairobi mbere ona andu mathia tour ya school tondu tu ona ciare ho ri thutingiari go tondu cucu ndai na uhoti riu ni ndakinyire ngiona andu aingi ngiona matawa ngiona ngari nyingi riu ngiamba ngitukanirwo riu haria ndaigirwo ndaikarire o hau nyambe njoerere bute iri umenyerere from here riu Ngai ngiuria Ngai riu kuria kuma hau kwenda kundwara ku riu ngitukanirwo no riu ndagikarire hau ngirara ku muthenya wa mbere ngirara muthenya wa keri arara ku o ku riu ngategera nduka yingo kwerera ku gathi handu gaikara na ndienda gutukana na cukura to ndie ni ngoro-ini yakwa ni ranja atiri we nduri cukura we nduri cukura na ndungituika cukura riu ni ndaikara ku nderera gwatukara ngona safe ngaikara au nginya gwakira muthenya mwima tuge na gwatuka ukorwo wi handu kinyumba-ini ri na tukuo twaku gaikara ugathereruka wioni ona ndungikoma ati gukoma ndingikoma to ndingiona toro no ni gugituruka ni undu mwito no mwiri ni gukinya handu urege ni guturuka no ndigukoma toro ria wa toro arafu riu ri muthenya wa mbere wa keri wiki ya urari aki ndiaria riri okuhoerera kuga ni ukinya ni uhutire ni nginya ni uhutire kaingira ku meka kuhoya ngetha gachokora gatari gachokora gathi ndirahoya wira ni ndiramera ni wira ru makanjira tu wena wira okurutore kugamira naweza ushavyo mnaweza fanya ni ndu ndaigiramika wewe kuhoya mawira riu ri ngari mweri ngiaje kuna tukagona kawira guthambia gathambia makaje matigenyandika riu no gathambia ngayo shift ya guthambia tu ku floor na guthambia maindo nona ngi kaheo magana meri kana ngaheo gya kuria no ugukomako gukoma no bara itakina gwa guthii na itakina andu a hoteli ra makwandika ati na gwa gukoma ni ndagereria kumera no ri ukona gutiri mundu uragia concern no ni yakinyire handu muthenya umwe ri ndiraikarie ta mieri iri uguo riu ni nyonire ni nyani mukawa ndathambia uko gona ka 50 gathambia ona 50 gathambia uko riu atisi ndirona ndia kindu gya kuria na ni ndirethambira ku hoteli ni ikoragwo muno na ku washroom mundu angithie thambe na ngacenjia tukuna gatiga ndahora ku kau kangi kamwe riu ri gukinya handu ngi invite one mundu mwe twari twamenyanire nake ku ake invite kanitha-ini kwao ku pirika-ini pirika-ini icio riu ani invite kanitha yari Kasarani Kasarani haria season na yari kanitha kanini kari ka mundu kari ga mutumia ta ko Pastor Paul riu ndoka kanitha-ini kaure niho riu ndaheirwo wira haria mukuyanagwo yani ageni mukire mageithanie ngiukira ni ndokira ri ngina rwimbo rona rwimbo ru ni ndandikite and in fact ni ndoruka kendete ngina gifugo kia rwimbo egu gatirire ndi hanini ina twe nyumba-ini yaku tumite kuraya mauko turathimiri kwa worship twe nyumba-ini yaku tumite kuraya ma oka uturathime riu ndainire na kiriro ndaina maithori makianjia kuharuruka riu mutumia ucio that mother akakuja kani embrace akaniambia no cry here akijarira haha ria ngirira mutumia ucio riu after service akija we want to see you
Na kamwana akamati kuria karagari thio na gukoma. Ndie na gwa gukoma, ndie ke no ndaina rwimbo ndari ona ndina utakwaria. Watacikire. Mutumia ucio nake ni ari kiundu gya kumenya kuria mundu ragerera maundu. Akinihemberia uguo akinjira ndere nginya njigani. Ndarikia kurira ri akinji gicoka guikara thi ona ndinauga na no akiuga ni ekwenda kunyona after service. Riu after service niguo riu ndagithire ngiheo gacai ndari muhotu na kamugate uguo mutumia ucio akinjita ofisi gwake. Tugithie ukinjira kijana ule simona itwa Dan njira can you tell me your story? Ngimwira kuria nyumite ngimwira njukire ona ndina gwa guthie. Mutumia ucio akianjia kurira. Kijuria what about your parent? Ngimwira ndina I was young. I'm turning 18 na like 18. Akija don't worry, from today you got yourself a mother. Akija ndukamake kuma mothe ngainya kwa muciari. Akijira kwa kurara ndu gutiga kumake na gia kuria. Story gaku tirere tone soso kido. No ndamutariria, ndamutiria, ndamuna wa kuria nyumite kundu ndararaga nja. Thina kwa uthina ndakaribishon niyo ya fulani, mundu fulani muratu ari mushirika wa kanitha. Ni gucoka riu muguthi gwake kana riu kuma hau ri twathire gwake ngianjia gukoma gwake giti-ini no mutumia ucio ni ari na vision ya ukanjia children's home. Riu ndanjirie gwake ni I was one of the people she hosted in her house. Now ni acokire kanjia children's home na nginya thaisi na children's home na Rugongo. No atiga riu ona ndonaiga uhoro kuria ukawa-ini. Ndimurore ndacokire riu muthenya uyu ungi ngiuga uhoro to ndiakiandikitwo wira ni guthi hoya cibarua na no ndathia ukigeithia munatu ucio wakwa I introduce na Pastor Paul mkanitha ndo wetagwo Blessed Assurance. No ni wacokire ugithira thutha ucio riu akianjia ministry ya children's home. Yes. Tutwarithie tuigwe riu muturire ura waikarire we kwa mutungatiri. Ndaikara kwa mutungatiri. Uraria ni urethamba. Ni ndirethamba. Na ari na ciana mwanake wake first born ya ririkare yakwa by the way. Na ari na tuire ari na ciana mugwanja. Ari na tutandatu hindi ogicoka kigia kangi ka muico riu hindi ndiko. Riu kauna ngani ithu tukarerete na yangi. Riu ri ngihana ta twika mwana wa muci ucio muthuri wake impact akinjitikira. Ithe wa Sami haria ari Ngai amurathime. Ndatindanagira na ni warero mwana stranger ndena ru no Pastor Paul ni ari na kiheo kia ni ari na utungata ucio wa guteithia the destitute because I came there like a destitute. They often the destitute or the no hoti the na mbere kana thutha. Riu hau niho ndanjirire muturire wakwa ngiikara na Pauline sade tukathie ngainithia ngigira president. In fact I became a president worship leader ngianjia kuina na tuina kuna Jose ni kama drama niguo twacokire tugisamana nake thutha ucio rithu twari president worship tukaina tuka worship tukathie guthambira basi ya kanitha riu twatwikire ndatwika full time minister wa ministry yo guthambia kanitha guthi kuhura itambaya and we kama undu mothe kuina tukathie keshas tukatongoria keshas tukathie weekdays nini deliverance nini masses maundu mothe makanitha tukatandatadu ni ndanda anakia kanitha riu ndikanda mwanake wa kanitha ni twanjia gutumitherio nguo ni pastor cia present worship riu twatumithagia uniform huto ya white mashati maru twikira tu official riu ni ndanjia kugia na nginya mwanjia nginya guthakara na akigurira turatu ni ngianjia riu kuhana riu thanda Ngai anjia guthakaria kwa bararia riu twatungata nginya ida ministry yokire githira o turi oku riu Paul ni anjia children's home riu ni ndari mwe twanjiririe nake children's home iyo tondu ndakire no hoti na ndai na donors ri ni abataraga workers wago frontier. So I became a frontier worker on the student at that children's home from the one day ajiririe maziwa itanaramirio guku Kasarani. Riu tukianjiriria nake ugu tugitindika twagire ciana na guku rita ria mbere twagire ciana guku Ikamba ni ndirikanaga na Pajero ahetwo ni mundu mushirika fulani ahuthagire riu ni twagire ciana na tukianjia children's home ngianjia kurugagira ciana ku ngianjia guthambagia ciana ngianjia gucihure guthambia ku riu ni ndire ku de busy and I stayed there for 2 years. Miaka iriri soso wanyu ni ikana gake gathire ku miaka iriri soso ni acokire akimenya ndiko ni uhurire ndiragia thimo no riri Pastor Bona Paul ni anyinuketie ri muthenya muthenya wakinye ngimuraka ni Paul mantu ni ndaigwa ma ni wega thikone soso ngimutanagiria oya gwathi
wathire no ndiguthi kumwira ndi kundu children so ngumwira ndi wira na ndiri wira uriona kiugi kiho indi to ndienda kumuraga ngoro na kindwara in fact mutumira cia kindwara na tugithi na nake maigana na twathire na in fact twathire na ngari ya muthuri wake twi andu atano agatanda tugakarine kau ni kugarua ni ici ni tonga ciakwa riu twicimatuite nguo cia prison worship icio riu twana ta twi uniform twi twins twathie riu tukiruga in fact ndi kuruga tukiruga tukiria riu ngira cucu we ngimutwaria shopping Paul ni agurire shopping nyingi twaria cucu na akiheta ngakiri uguo ngitigira riu cucu agetigwa ke oe ndiwe mwana wake remo sawa emoko-ini mega wira no ni ndiraruta wira ati wa wira ingiona mbeca na ko ni uragithera ri ni urari no ndirathera itorio ngikorwo wira ukomborete kanyumba na ni ndakoma ni uri miaka to iragithongeo ni athonga riu 18 yakira 18 19 20 wena 20 na 20 riu wena 20 riu wena 20 mwana kiareciria ati riu ri ngiona riu ta mundu ngiita kamucamani biwa atiriri nima ni cucu marorete iguru na sister kwanza especially sister kwa ni adorete iguru muno na njira nene to nende okite agwikurikia class 8 ngiuga atiriri ni manda frontier guku but this is not my end ndirakiona ngiuria mwathani atiriri ndirona mbeca no ndiraria na ngakoma ngira mwathani atiriri then kuma njagirwo guthii kutoni ndirabatara wira ndiraha ni mbeca nigetha hote guteithia family yakwa riu ngiuria kiuria kiu riu ndeuria kiuria kiu ri ngiamua guthii gwetha wira tondu na ngihoya Ngai na ngiamua riu kwanja riu kumira guthii gwetha wira ngiona riu wira handu mukawa-ini bado tondu ndarutire wira mukawa riu hau ri ndarugaga na ngasa okamkawa kanini ndarehwo 250 riu ni wira per day ucio ni wira njega ni mbeca njega kuringana na njia kire no kuinukora inuka kwa Pauline riu ndainuka kwa Pauline mweri ucio wa mbere no ndakugiririe ndangiririe in fact ndangiririe ndathiaga ngacoka ngithie mweri umwe riu after 1 month ri ngicokanire tubesa twa gikomboria kanyumba gakwa na hau riu ndanjanirie na Ngai ukiona riu ona riu nenehire ndikarire guku meciria mangi maroka riu munene riu nenehire no akombora kanyumba kari kangiririe na no kega kigura tuindo kanyumba kau gatiri kindu tungugura ndaingira gwita kindu na mwene nyumba ari dread ajuri atire na ndi tonu ona kai mwana ke mwega no handire bia cia nyumba no ndindona kirehe indo karehe ndi kindu urakomera ndakomera makatoni thi ndakombora kanyumba ona ndinera poni ndakombora kanyumba no haria ugaga riu ni nguma guku ngiona riu ni nguma guku ndacukire kumwira thutha ni ndakomboria nyumba tutinahitania tondu no ndathiaga ku o hakuo muthenya uraria kuria hoteli ndaria hoteli ngana ngainuka na 250 ciakwa riu 250 ngagibanga uria ngukiria kanyumba na ngagikiria sister yakwa kanyumba kanyamu kanini kuria no uraririkana your sister no ndiraririkana tondu muri kuria ndinaguo munene wa my sister tondu thutha na mbere ndai na mundu ngehokete kanyumba gaka ni gakagia indo ni gakagia indo thutha ucio no uragithukuma no ndathukuma ngigura kamatress twa cukuru tuthia secondary school riu ndwagitonga riu ndatonga riu ndireka mathabu ngona kuria Ngai andutite ni kunene kuma street kainia ndehe riu ndina nyumba kanyumba we kanyumba riu gakwa ndahikana gakuri ona ni ugeteana kuria bara ndaingira kanyumba kau kanjia guthioma ndona no tumete haraihu na tumete kuraihu ngera mwathani mani thengi na angona wanginyukithi kinya riri no ukanginyukithi mwangi mothe ndirakwihoka riu ngithii uguo ngigia tuindo twa nyumba ngigura kamatress ngigura kamuringiti utara twa cukuru turia twagura andu thina mucigithi cukuru ni kega riu ngigura gathitofu ngigura Pauline akia tuthaburia tu riu ngianji kuhana no ndugire nginya kanyumba-ini kau kwa sababu ningi wajia kuruga riu ndajia kuruga riu ngimine maingĩnyia riu ndirathie rujuju so muno ati o hindi cio riu ndirathie Saturday Friday ni undu wa guthii guthondeka kanitha no ndirathie guthondeka kanitha na gubanga practice praise and worship riu ndathia Friday na Saturday kanitha-ini na Sunday ndari na ithuku itatu cia guthii gutungatira Ngai hihi ni ugire na riciria ria wina tumirata uguo twa muhiki uguo aca ndiri ku hindi iyo ndiri ku meciria maku marakwira na kanyumba wina tondu riri meciria makwa manjetereire Ngai wina gathitofu ndina gathitofu no muruge gacai haria kona-ini riu ndiri naku ndicirĩtie ũhoro wa mũhiki tondu ndirigua bado ndĩrĩ o kũnene na kĩoneki gĩakwa
na Nĩona ndwĩbangĩte ndarĩ focused kwĩ Ngai na ndaigua ngoro yakwa nditũ mũno tondũ ndoria Mwathani warekire matũciarwo ũguo nĩ family tarĩ na kĩndũ watekĩ mami waku mũtheni nĩkĩ nĩ ndĩra Mwathani Ngai ndũkanareke tũkue tũrĩ athĩni ndũkanareke tũkue tũrĩ anini rĩu nĩ ndara Mwathani ũndeithia tu sister yakwa ndakanatikĩrwo advantage nĩ arũme nĩ ũndũ wa thĩna nĩ ndĩrageria ndĩ na maũndũ maingĩ rĩu hakiri ciakwa ndĩrona maingĩ biũ makĩrĩte mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndakuĩte maũndũ 20 nguĩte maũndũ ma mũciari ndĩ mũciari wa mwana ũyũ nguĩte maũndũ no ndĩrona cũcũ ũrĩa thĩ kana cũcũ nĩ wa gũthomithia wĩna certificate nĩ agerania biũ ingĩteithia atĩ ona cũcũ cũcũ witũ mangĩmũteithia atĩa na Ngai amũike mĩaka mĩingĩ na ndĩmũhoyagĩra amen nderie Mwathani ndakanareke akauma thĩ no atarĩ ona kĩrathimo gĩakwa amen arĩ oho nginya akinye 150 amen amen rĩu ngĩũka ũguo rĩu nganyũmba gwakĩgĩa tũindo no ndĩratungatĩra Ngai gacofu nĩ ũgũrire handũ mũndũ agũraga kametha rĩu ũkaigĩrĩra igũrũ nĩ ngĩire ndambire kũgĩa gatanda no ambatĩra ningĩ one ndambire kũgĩa gatanda rĩu ngiuma gũkoma thĩ na thank to Paul bado akĩhe mattress rĩu nene na gĩtanda gĩa 5 by 6 ngĩgũra ngĩheo gĩtanda kĩarehetwo mattress yarehetwo tũgu children's home rĩu no mattress yarehetwo cia kũhe ciana tondũ ndio wandigwo nani akiuga dan ile kazi umenifanyia huko ndina kĩndũ ingĩkũhe we njerũ akĩhe rĩu wakĩhingũra nyũmba ĩyo kaega biũ na indo nĩ invite nginya sister yakwa ahinga cukuru kĩa wĩna handũ raikarĩra ũguo agĩũka agĩcera akĩona kanyũmba brother yakwa tise na kanyũmba kega no nĩ gacingũkani agirige arĩ kega iyo ka sister nĩ karĩkirie rĩu high school rĩu na ndarĩkĩtie bado ndarĩkĩtie bado gĩkĩ arorete arĩ gakaga class 6 okĩte ũguo 6 kana 7 na ũguo nĩ gũkokĩte yakwe kũrĩkia rĩu no ndĩra Ngai Mwathani ũndeithie mwana ũyũ witũ athome rĩu-rĩ mwanake nĩ arĩhikania gĩkĩo hiki tũke ngwĩre harĩa gũhikanĩria nĩ ndacokire ngĩhikania thutha ũcio no after gũikara ndahikania nginya sister yakwa arĩkĩtie form 4 sister yakwa nĩ form 4 nĩ ndamũ-invite oka Nairobi twajire gũikara na kanyũmba kau ndamwethera handũ wĩra nduka-inĩ handũ arĩhagwo 200 aruta akĩinũkaga kanyũmba kau twakomana niĩ ndareka mattress ithe agakoma gĩtanda twaikara in fact agĩũka kũhika mũthuri wa mũhikiria amũrutire kũu gwakwa na mamenyanĩire gũkũ Nairobi no ũkĩmenye rĩu your sister gũkũ rĩ ndekũgĩa na boyfriend akĩrĩhage kũ ndekũgĩa na girlfriend koguo nĩ mũikarĩte rĩu tũikarire ũguo niĩ naona ũrĩa thimũ akĩnja niĩ ndathiĩ gwakwa ndĩ wĩra ũcio rĩu ndarutaga ndakũrio ndona introduce ndikwĩrĩtwo introduce wĩra ũrĩa ndacokire kuona rĩu thutha ũcio ĩndo niĩ ndihikanĩtie nĩ ndĩtigĩra kũhikania tene ndiga despise sister yakwa tondũ ndamũikara hikania na nĩ ndĩranjia mũtũrĩre ndĩrĩ ũgacingu karĩa sister yakwa gũthiĩ kũ na ndĩmũregire Nairobi na ndiĩ ndacoke gĩcagi nĩ ndiĩ ndacoke gĩcagi rĩu ndingĩahikanirie rĩu-rĩ sister yakwa-rĩ tũgĩikara nake rĩu akĩhika ahũrire thimũ ndĩwĩra ngĩigua ta ngũgwa na gĩtĩ kĩrigwo nginya mũndũ tondũ ndionete boyfriend yake ndiaiguĩte nĩ arĩ ndiamũsuspectĩte anjĩ ndathiĩ gwakwa ngĩmũrika ũgũrũkaga hĩndĩ ũkahika na kĩ how old was she arĩ koretwo arĩ form 4 atagĩikari arĩ na form 4 arĩ na tarĩrĩ arĩ na 18 we ngwĩciria arĩ na 19 tondũ aikario mwaka ũcio no arĩkia 4 na 19 nĩ kamũndũ kagima ndũngĩuga kĩrĩa nĩarĩkirie no niĩ kũringana na ũrĩa niĩ ndahoya Ngai ndirarĩkia hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna maũndũ marĩa twĩnamo tũbĩbange tumenye nĩ atĩa rĩu niĩ ngĩkiuga njĩtĩkĩre ũguo tondũ gwathi tondũ rĩu nĩ acagũra mũtũrĩre wake no ndingĩingĩrĩra rĩu na twaikara ngakĩnyonia mwanake ũrĩa mũhikia ũkĩona nĩ mwega ngĩona nĩ mwanake warĩ mwega mwanake wĩra hihi nĩ ũkwenda gũcimba ahika mwanake anahikania kandũ ĩna ũgĩ ũcio nĩ ndarĩ na ũgĩ niĩ ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo ndakwenda ndarĩ na ũgĩ wa mũndũ wa mĩaka 50 na ndĩ na mĩaka 20 kĩndũ tondũ ndĩ mũciari ũndũ wa mbere rĩu-rĩ mwanake nĩ ndacimba ndamenya ena kũndũ arutaga wĩra na ndamenya sister yake nĩwe mwandĩkĩte o rika rĩu marĩ rikanga rĩmwe marĩ anga twendi o 19 na nona nĩ rika rĩmwe nĩ rika rĩmwe kamũthea kũrehera kamũthea marĩ arĩ yo mwanake mũnini in fact maybe ataonaga ndĩ mũkũrũ gũkĩra mwanake ũcio na mwaka ũmwe rĩu Nairobi gũgũtwara atĩa rĩu tũkĩrĩ hau rĩu Nairobi rĩu gwagwa Nairobi-rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo sister yakwa ahika-rĩ nĩguo niĩ ndona rĩu mũtũrĩre naguo nĩ ũritũhire introduce nĩ pastor ũngĩ
why deacon why independent tondu foundation itu ya kanitha twathiaga gicagi ni independent tugithie rimwe kesha tucemana muhunjia kini twageje ndari uroneka bado hinyererekete what is wrong with you maradi na wira tondu ndukora mukawa ndaruta ni ndafutwo anga wira ucio ni guthira wathirire ngigithira gicoka kanyumba kejigusitrini kuriha sisa kona kene yathie ni uri mare mo ahikio no mwanake muri imagereria zero riu no na uti ungiteithia ungi riu uri hau ni unda introduce ni mwanake akeje wira andu wa 500 no na ndirutagira 250 matano per day kota kiumira riu ngiona ndiko igire ngiri ndiko igire ne ngiri kimuria wira ucio ni uriko ni deacon wa indi akejira ni wira wa mosare riu ngimaka tondie ndaturite ndetigirite horo wa no amba wasi tukatirire mosare na niguo twitigirite mosare akejira ota mundu ri ota mundu ni ndetigirite muno na mentality ndaumite nayo ya gicagi ura mosare anga no kuriuke mundu akwite hau anga kino na riu uyo ucio na ndiumite nyonete ona mere ni ndonete anga mwiri tu umwe ndogi before ndionete mere iri hamwe riu ndakeje thiu digest wiki ino wa na no urute ujire ni ura ndawirwo ndanditwo ni thina no ndageri gwetha miaramano Sunday no ndo athiire ngimwira ndoka gwetha gukura tene nda siri horo ucio na ni ngwenda unyikiri wira ucio akijira kwale sada akijira rucio tusamanie hau ndiguana ni andu wale asiringi 70 thaisi uri hagaigana kuma na guku akijira tusamanie 6 tuingira wira kuma 6:30 tondu ru wajire uruta shift yo tuko wathie kuria ri ureciria atia no na ri mochari nino twathima na wira wi guku ri ndakinya 1 hour before time ndetera mundu ucio no ndiretigira magira mwathani kai au jigwireta ndiwe ndana mixed reaction ndiamenya uria ndress no ndaigwa ndina guya muno no ndireciria ndona ndikuhota ri no ngugitiga no ndona ni kugeria ndia ngoro-ini yakwa njira no nginya ngerie tondu ndiendaga kuria thina ringi riu ri ni mwaingira muthenya ucio wa mbere riu ni wira ni akinya ni agira haria riu ni nyina-inire anjira akinya kindu 6 riu twathi riu atia nau tukiingira twaigira ari ni nyina-inire akija tere nyambe gutware house tour tore ungiingiria mundu wakumoni house tour moni this is the kitchen this is the bedroom this is kuna toiga uguone riu ngikirwa atiriri twaingira murango receiving ara turi tuyagira riu ni hau ni ndambire kuingira room akwira mwiri wa makuria ri tumoyagira tuhi haria mwiri waingira ware ho ni ngari haria waingiraga riu tukingĩrio room iyo ya mbere ndaingira ri mundu ndoni rambia ngiona mutumia ware wa disciple aguo ndai tondu ndamenyira ari na nguo riu na ndingicio imenya mutumia ni wadi aria mohaga itambaya na nguo ici ndagu cia mabiriri na ni accident aonete aturirwo mutwe mwena uyu aturirwo highway ugakunurwo akakuiweke ati iyo ni mbica ya mbere ndona gicoka ngirora mwena uria ngiona kana takamia keno uguo ngirora uguo hena miri ta mugwanja in fact kwari na miri ta mugwanja no ni uria nditari ndariga no rugo ndoni mutumia ucio ena nguo na nari wa accident ngirwa ni show na kana kimaka ngimaka fiyo wakinjira tiri this is just the beginning hau haha ri niho receiving riu miri yaingira ri yayo ri yetagirira andu au tuko nime ukago preserve miri yo tumuthenya matinda ma receive mari ukago preserve tuko ni andu maraingira riu ni ndio tuyakingira section iyo ya tuko riu tithu turagutogo ke preserve ogo ona hati ari na mafundithio make hena mafundithio wira waku akwira haswa ni uriku nderwa atiriri guka ugutrain 1 week tuira thomei no nginya ngiro training iyo 1 week ri ona training iyo gwitrain uri ni uri ha magana wamenya ari ni uri ha gongi bora nyinuke na macio na ndamenya after 1 week ri ni ha gongi ni gukaguthana ati na gacoki kaingira mwathani anjikire hinya ahenya tika ni ndetigagira riu ngitwaro kuma rumu ngitwaro embalming room kuria mere preserve agiro wamba kira 1 week no igire wira riu ndamba gutwaro house tour ndaingirio rumu iyo ndona riu ndakora acio makinyite muthenya thaa icio na no gukire angi thutha ucio ndacoka ndatwara embalming ndacoka ndatwaro cold room
ukona kuri magikwo ABCD ri tumaigaga guko na ndacoka ndonio dispatch nio kuhingurirwo aria mari makirutagirwo oyo haha no tumaigaga riu ndagitrainwo wiki yo yote ndonio hwaini ucio the first experience ngionio ria embalming yekagwo riu mundu ekagwo embalming mundu aregagwo guko dawa details nigetha iko preserve riu mundu ekagirwo dawa guku mundu mugima ciero ugatinio straight nginya ihe riu dawa ikagirwo ihindi-ini yekirwo ihindi-ini riri miena eri mundu mugima nginya yume muhoyo umire mani nginya riu kiria react yume mani uru yaji kuruta muhoyo mani riu that time you are preserved riu wagitumo ugathambio ugacokio riu ugaikio free kiria wa cold room riu cold room wage preserve ku nginya ndi ya guthikwo mundu athambagio rita rimwe itaicio wa kwa embalming riu nduthambagio ringi waigua haria wi mutheru riu karutwo hau ugeite mai mau ani uria ugakiga fridge kindu kingika ati kiyuke nigetha riu ukihurwo wikirwo nguo muthenya wa mbere riu niwe riri uyu ni mwiri ndafundithio wareherwo ni ureka wira ndireka wira ni ndi mundu wa moko ni guteithia ndirateithia no ni uria ona ndicio cia mbere no for the third day ndajitie riu kwirwo sasa we fanya riu hau tu ndenda riri muthenya riu wa mbere waku riu gwika uguo iretwo embalming iretwo atia embalming riu niwe na mwiri ni ucio mwanake Dani indo ci haha indo ci hau ni kuruta wira ni kuruta itari na itheru no riu thina ndukagira hau thina oka ndainuka ndainuka ni ndarotaga muno ndionaga toro ndakorwo na stress muno afu kindu gikanja you are doing the wrong thing we nduri wa kuruta wira kiria tondu reciria uria wonire mundu ucio uria akirite hau koguo andu ni makuaga uguo ndaturanyumagirirwo na koragwo kiimbari gitiuragiria koguo no akigarura uguo akikagarurũka ni ndaturanyumagirirwo ni andu ngaumirirwo kwanja mutumia ucio wa disciple ni anyumagirira muno ni toro ngokira njugite mbu ogo tu mwena mundu agokira njugite mbu thiomete na wauga mburu ni ukaririkana ndi wira ndokira njugite rema ndiri mbu ngehumbu karigwo njugite mbu cia kwambatia ni kumaka kurota ugastoka ugacoka kwa ndi wira riu ugo kumana mundu akajuka ibandani kwa guruka no methirite andu rutaga wirako kai ndi othe thirite gutiri mundu uyo nao ni nyumaga utuko okay rifarifa ukauga no ku ndirathi nyuma utuko niko job ndathia utuko no me muthenya gacoka andu makarigu mwana kiu karuta wirako ndugaga no me ati andu yandikite ati mundu nderaga ona in fact ona andu aria manjui ona andu aitume maigwa video ni kumagamaga mekomaka ona soso wanyu ndamenyire kayo angeigwa andu wanya no agwa no he kaundu atonga mbeca icio ni nyingi ndaje kuonaga pesa Akata kwaje wikari utumaundu na ngai ahera ndiri hau nginya thaici ndigwiciria ni urwathira ona itari mbeca nguragwo na ngai nyaheire favor wira uyu ri ukuruta nginya ri ndarutire 4 years 4 years you can imagine no hau gatagati ndiarutire continue ati ndarutire iri ngiamba ngitiga ni hakinya andu kanoga ni wamari une ureciria wethe wira ungi ni ndukanire ni ndagiri gwetha ti ati ndire ni ndiretha wira oni ureciria no gwitire ni ndiretha no ndirona no haha ndatiga wira ucio ndamba ndahikania tondu ndire ndahikia amenye wira mwiri uri ona hinya muthumia ndoi kuria ndiraruta wira mwiri tu ndahikia na ndaika hiki wa kanitha bete no hiki wow 2018 riu mwaka ucio ri koguo na ri uraruta wira uyu ri kanitha no uthiaga praise and worship maundu ma kanitha no ureka no pastor ni uyu uria wikaga ndatiri mundu ona andu a praise and worship marona mundu mutenderu ndoka ndi mutheru takarithi na spirit njega iguthera na mugambo ndanyita haria mandirarira makarigo ndirarira niki muiritu ni ona mundu utheraga guthera na no akimwira no ikia mistari ona mamu wathoma kanitha imwe na mwiritu uria ndahikirie na mamu wao riu mamu ona ni wanyendete mbere gukira mbere neuga mwana kira ni wega mwega no nyende atwike kijana no nyende kwi mwana ke wako ona kwa presentable muiritu wa mo approach ni hado hari kinya ukimwire na ni kumenya kana akurie we unafanya job wapi ndamwire ndutawira thibitari
Thibitarĩ no ĩkũkĩrĩ na mawĩra maingĩ. Na nĩ ma nĩ ona ndethi kana nĩ gũthambia kana wĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndacokire kũmwĩra twahikania rĩu nĩ ndatiga wĩra rĩu na ndahũthĩra mbia no hiki na kĩ. Rũgama ndani. Mũirĩtu rĩ ũrutaga thibitarĩ. Koguo ndagakũbuata nĩ thibitarĩ kũ. Nĩ oĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Ndagũbuatĩrĩra amenye haswa nĩ ũrĩkũ. Ũcio akĩrĩ mwega. Au ũkĩmenya sasa hapa. No ndacokire kũmwĩra to ndatiga rĩ. Nĩkĩ gatũmire ndũkamwĩre ũhoro wa wĩra nginya mũhikanie rĩu nyũmba. Rĩu nĩ kũmwĩra rĩu no akĩmenya rĩu kĩngwĩre ma. Nĩ watara ũkĩra mũndũ ruta wĩra Mosa nĩguo andũ metigĩrĩte. Tiga kũruta wĩra Mosa nĩ andũ metigĩrĩte nginya moticha nĩ metigĩrĩtwo mũno. Andũ na nĩ metigĩrĩte Simba mũno. Na matiendaga gwĩtanio na kĩndũ kĩhutanagĩria. Ona kanitha ingĩ ugire ndingĩkarekwo matingĩreka andũ gamehauka mbere gũci. Afu maithori marĩa ndarĩra nĩ marigagwo nĩ maithori make. Hĩndĩ niĩ ndĩ maroho ma andũ arĩa ngoretwo ngĩhudumĩra wiki ĩyo. Ndarĩraga makariũka mwanake wakoragwo arikĩrĩte atĩ. Wĩna maũndũ rĩciria. No kũria Ngai gũthiaga atĩ mwathani. Mwĩrĩ ũyũ karĩ watũhũ atĩa. Tondũ nĩ maũndũ marĩa nyonete wiki ĩyo. Rĩu ndandĩrĩra mwathani. Rĩu maũndũ ngarĩra andũ makariũka mwanake ũyũ nĩ mũrikĩru mũno Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra nĩ maũndũ marĩa nyonete. Tũticoke harĩa he mũirĩtu rĩu. Tondũ nĩ mwekĩrana gĩcũhĩ. Mũirĩtu arauga toko na igaga ndĩraikio nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu nyũmba mũtũrĩre no nginya ũkĩendelee wakina ndoa. Nĩguo. Nĩ harĩ wamwĩrĩra rĩu taikaraga nguire kaũndũ kawĩra ũrĩa ndutaga. Ndamwĩra rĩrĩ ndatiga wĩra rĩu twaikara no me ndakũhikithia cokire ndambĩte gũtiga mbere ũna ngĩbanga. Nĩ watiga rĩu wĩra. Onagono no waroka. Nĩ jobless rĩu. No me rĩu after ũhiki nĩguo mũnyitagwo nĩ reality. Nĩ mũrabatara mbeca nĩ mũrabatara kĩrĩ mwatuĩke nĩ mũrabatara expenses cigo kare mwenge. Rĩu mbeca iria ndari nacio ciathira rĩ nĩguo ndamwĩrire anjĩrire kai si urudi kazi kwa ngĩmwĩra uko nilifutwa. No rĩu ndamwĩrire ngĩmwĩra ũkĩmenya gwĩre wĩra ngĩmwĩra mende aruta akĩamba akĩmaka aruta wĩra Mosa hĩndĩ ĩyo yothe no nginya ndigũkwĩra. Rĩu nĩ arigwo kana nĩ nguo ekuoya ĩ. Akĩmaka biũ akĩrigwo rĩu nĩ atĩa nĩ ũrĩ wended after rĩu akĩrigwo gwĩka atĩ. Rĩu rĩ no thutha ũcio after gũikara ona ndaikaria thikũ iria akĩnjĩra wĩ burudi kazi yake. Jina sitaiambia mtu rudi hiyo kazi. Nietĩkĩra. Rudi hiyo na tukipata chance niulizie hata mimi nikuja niwavarishange nguo. We wacha. Anjirie ndimwĩrĩrie. Ona ũkĩrira rĩu ndagĩte kũmwĩra. Ona ũkone marĩ matano akamekĩra nguo rĩ. Rĩu ndangamenya we ũngĩmenya kĩũndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere kũu. Ũngĩmenya we. Rĩu hĩndĩ ũngĩ akĩiga secret yakwa na nginya mũndũ ndarĩ amĩaria. Nĩ akwendete. Nginya thaa ici ndarĩ aria ũhoro ũcio. Rĩu na andũ nĩ ndarĩ rĩu ona thaa ici ũngĩmwĩta no akũhe rũgano rũrĩa kiri atarĩ aria ndĩrĩ. Nĩ twaruta wĩra rĩu mũtũrĩ wanjia gũcoka rĩu wega ningĩ. Twanjia rĩu gũikara wega manjia gũtwara maya twaikara ngarĩ agĩa ihu. Rĩu twakĩ expect twagĩa ka first born rĩu thaa ici kena 6 years no twĩtana kana gũkauka mũtũ twagĩa kangĩ. Wĩra nĩ ũcokire rĩu. Rĩu wĩra nĩ ũcokire ithuĩ tũraikara maica mega nginya andũ magatwandima nginya andũ aratake mamwĩrage atĩrĩrĩ Kai akisi ndoa ni mzuri yake. Aishi naweza pata bwana kama Dan. Na wewe wĩra hĩndĩ ĩyo? We ndarĩ wĩra was wife. No me rĩu conceive immediately after twarikia kũhikania. After 5 months nĩguo conceive. Wow. Ndĩrona na twambe tũnyitĩrĩre hanini rũgano rũgĩire cama. Rũgĩire cama. Coke tucokererie tunyue maĩ. Wĩra-inĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ngarau mĩtambo. Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo. Ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana. Ũtigairie o hanini gũkĩa wĩyamere maũndũ. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Na ngwĩhoka ndĩrĩ ũracenjia mũtambo. Ũrĩ hau nĩ igua rũgano rwa Dan. Manake o mũrũnga rũgua agereire na mangĩ nĩ agũtũhe rũgano nĩ hĩndĩ rĩu rwa mata. Ũndũ acenjia mĩtambo tukiendelea. Dan. Yes. Mutumia rĩ nĩ etĩkĩra fanya job. Ni ajira dirute. Tuanga kazi nitakufichiria. Bora tunakula tunakunywa. Kana nĩgoka. It's a blessing. It's a blessing. Kairetu. Twagatua mami witũ ũrĩa wagĩtũtigire na mĩaka 27.
no tutia undu twekire ri twahuthire prophetically tungirwo ni munabii ndigakahe ritwa completely riothe ya mami nigetha riri turenge chain okone ria githungu cenjie no muheria ngicenjia ritwa rimwe which was okay nigetha gagiture miaka mingi ndigera gakuo na miaka 27 gakona njiarwa na njiarwa tugithie na mbere riu ni ndakiruta wira ndaruta wira ri muture wakorwo ni mwega biu na ni twakirera kana gaitu twarera kana gakineneha riu ni mundu wina miaka 6 thaici grade 2 kamutongereire tutie turongerera tutigomba kuongera economy ino ni nditu economy ino ya Ruto ri tutirenda gomba kuongerera tukiria no turigia kange ihinda ria Ngai ria kinya wow yes riu tuge atia riu ri na mbere na rugano ndakiruta wira andu waruga woka kene 6 bado hena karugano kange karerwo hau karerwo gakura wega tondu ri ndaicio ndikire na thena utumia bado ndari na wira no we ukire okuria no housewife riu twakirera kana gaitu tutai na stress tondu no mende akionaga pesa kuria no riu ri undu uria wari hoi ndaruta wira na thiri uti mundu ikuria ndutaga wira ti mutumia akwa ni amenya na ni turagikara wega riu ngiuga ni sawa ke gutina mbere riu no horo ndukiri hau horo wiriri ni ndeciragia kuruta wira Mosari nikuo kiundu kiria kiritu biu no ngicoka ngikorerera dionete undu maundu megucoka mekore kuthutha ndauga riu guthambia miendo ino gwika embami gwikira andu nguo ni undu uria riu muritu biu uria riu yani nguona thini wa season iyo guruta Mosari no ngikora hena maundu mangi he magongona marutagwo ku riu magongona mau nimo macokire kumakia muno tondu ndirona mbeu ya Ngai thini wa tatuire to twana kigwa to maundu ukaiga ukitwire andu ni mauga ati andu ni mariukaga hau ni maheni ndindona mundu uri ukita mundu uka guthana thibo atire kinya ugetigira atire mundu uri ukaga na kiure kiwe mundu wanjuritie murata wakwa ngimura guti undu tocio ni maheni tondu ici ni mbeca cirehire niki uracoka odi gutiri ukaga no riri ke ngutiria hau kafani kanini tutheke hanini no ni ndona mundu mutumia urehetwo na titene arehetwo mwaka ucio wakwa wa mwico arehetwo ni andu ao maumite thibitari fulani yari Murang'a riu ri anga ndikana in charge wa thibitari wa confirmate death mutumia ucio atari muku no ni nditikagia ni kuriukagwo no mutumia ucio akirehwo Mosari riu ha waiting beni areho haha ha kuingira kari ni receiving aga ku receive na gari yake turumithire murango riu ri ni areho ni airetu ake hana airetu ake atatu na mwanake tondu she was a mother atumia mutumia munianagu ari around 65 hau kana 60 riu ni ndonete ruki cia mbere akuga ati ni kuriukagwo riu hindi ya mutumia ucio athukirio tondu mwiriri we waku wari kuhana murigo si ati ni kitu na handu like mayai sana ni muritu no ndu handu wagwo tariri ta itumbi tondu already muku ndugikua ringi riu ri kaka ni gatururi ni goka ga Mosari mwire ni wanyitwo riu buti-ini unyitagwo haria haha uguo ukaguthwo ukagwa turori iguru riu ngitagwo ni muritu mundu mwe noria riu urehagwo urehetwo uguo ugaikio ta mundu mwe noria na riu we ukanyita ugaikio kumana kuria gukogwite turori ndukamake to ni undu ni riari tumuthia matikama tondu na no makagerera hau ogo matikambata na mwiri ta Enoko exactly riu ri hau ni mutumia ucio augire aririe ari na gikuyu ari mugikuyu augire kai matigai kunguthithia mbaru ni yatura andu makiura bocimani wa geti iyo ya receive othe ururu no mutumia ni ndisia idari ni mistake kuma thibitari ro confirmire ati ni akuire augire ni aturu ni mbaru ati augire joy kahora indi already tururi ni ya Mosari ni tonia thutho agwa riu kira twekire riu andu mora no riu munyaka ndaigirite tondu agengirite murango-ini ucio ndangeumire muoyo kugutingira uigire ume uthie ku etikio nguragia riu ni riu gwenda kuonithia atiriri no ri riu ndenda kuoka rugano gaka to ni ga true story
na nä igani agåthithio agåthithio kå tå rå rä augire na ndome hau joai kahora mbaru ciakwa nä iratå na ona andå ake akä rä kå morire mambire kå hå ra no nä macokire makä må ingä rä thibitarä hau akä ingä rä thibitarä hau no ndiå kinya thaa ici kana må tumia å cio nä akuire kana nä atå raga kana nä ahonire nä kä kä ngä endereire ingä ra kå rä a igä re mbaru nä iratura må ndå raigä ra mocarä ũgacoka hau tå hatige å guo hau tå hatige å guo no ndå ngä ra harä a å coke å rikå re thä inä ndå ngä riukä ra thä ona ndikwenda gå thiä hau tå tige ha pending å guo to be continued hau nä to be continued nä karå gano ka må thenya å ngä tani å makirie nä guo gå thiaga å cio rä agä gä thiä å guo å cio agä thiä å gä kä endelea na wä tå ra gä thiä na mbere na wä ra no rä he kandå ngå kwä raga mbere ä yo ndeciragia maå ndå mekagwo nä gå koragwo na magongona maritå na må no må no mekagwo nä andå arä a meätaga stars no niä ndiå niä ndoka ndä innocent rä u ta rä a mbere kuona nä ndatukanagä rwo må no tondå ndakwä ra ndä rä o mbeå ya Ngai na ndieciragia maå ndå ta no mekĩkaga na marekwo nä andå a Ngai ũkaigua ũcio nĩ prophet ũcio nĩ bishop ũkaigua ũcio nake nĩ reverend ũcio gake nĩ mũnabianga wako o mũndũ woka ena igweta kana mũndũ ena star na nĩ ahurũka ti kũhurũka he maũndũ magĩraga kũu makũmateithia rĩrĩ kũgĩa na kibali maũndũ-inĩ marĩa mũndũ areka biacara ĩke tuge biacara nĩ ĩraruta tondũ bado no gũkaga andũ wana biacara no acio mandiraga na management mũndũ akauga atĩrĩrĩ he maĩ aroka kũgũra mathambĩtie kĩimba ũkarigwo atwara kũ rĩu niĩ ndaigua ndeto cio ndambire gwĩmaka maĩ marĩa mwathambia mũgataha mũkendia rĩu maragĩrwo rĩ maragĩrwo rĩ maya ma gũthambia nĩ mathiaga drainage no rĩu gũthambia rĩu mena indo ndukanu no me hĩndĩ ĩyo embami thakame no ĩkuma na kĩru matukanu kĩũndũ kĩu magĩragwo koguo mũno mũno marĩa marĩrĩ aingĩra ũguo aricibwo rĩ harĩa watema ha mbere rĩ macio rĩu mau ma mbere mau nĩmo mathiaga kũruta magongona no rĩu nĩ ndehũragia atĩrĩrĩ ndamenya ndamakire mũno na ngĩaga thayũ ihinda inene tondũ nĩ ũtuĩkire mwenyeji gũkũ koguo no ũmenye rĩu ũrĩa gũthiaga rĩu wekua mwenyeji sasa rĩa mbere nderwo atĩrĩrĩ 1 2 3 he andũ maroka hau customer no nĩ customer ũtukũ na niĩ ndaruta mũthenya ndaruta ũtukũ na nĩ gwakorwo nginya na magongona angĩ mũndũ arĩtwo kũrĩa athiĩte gwa Karumanzira akerwo atĩrĩrĩ wauga atĩrĩrĩ maĩ maragĩrwo nĩ prophet nĩ andũ anene mũndũ ena star na andũ mena njata nene andũ mena biacara nene kĩu nĩ maũndũ maĩ marathiĩ kũmateithia kĩbiacara-inĩ mũndũ ũrona nĩ billionaire he is making a lot of money rĩu rĩ kũrĩa agĩthiĩ gwĩkĩrwo magongona make na kuu rĩ akerwo atĩrĩrĩ rĩu ndegũgĩtũmwo mocarĩ kũgera requirement haya ũngĩtio maĩ mathaa ma kĩimba rĩ nĩ kũngĩruta atirĩ no kũrĩa gĩtho kũrĩa no arĩetha mocarĩ rĩrĩa megũhota kwaria biacara ĩrĩa mũkũhota kwaria etio kĩĩga kĩa mũndũ mũkwe kũruta kũ nginya ciĩga ndani egũtwara egwĩka atĩa gĩtwathire no twanaigua ndeto na kũu ũguo rĩu tũracigua from the horse's mouth mũndũ rĩrĩ mũndũ kwĩ biacara weird cithiaga na mbere na ciĩkagwo ũtukũ mũndũ nĩ atũmirwo mũirĩtu fulani au ndũngĩenda gũgweta mũndũ ndirĩ na roya kawe na roya rĩu rĩ rĩu rĩ andũ nĩ mokaga gwetha nginya ũkarigwo atĩ he mũndũ hihi ona kwanza ũrĩ wamenya nĩ ndĩmũĩ I know this person ndũkũmũgweta but very true wena ndũ njũĩ ũrakwa na mũndũ ũyũ no ni matigi no kũrĩa twĩkĩraga kũbio wekĩra ũguo wekĩra mask rĩu gũtirĩ mũndũ ũgĩkũmenya no akũmenyire na mũgambo na nĩ very rare kwanja ũtukũ ndũngĩmenya mũndũ no niĩ ndamenyaga mũndũ wothe rĩu no amenya he biacara ĩngĩ yendagĩra na bado icio rĩ nĩ mbeca extra na biacara ĩyo rĩ nĩwe ĩramĩkianga mbeca ona gũkĩra kabayo wakiona kabayo na makĩarĩtie na rĩrĩ na high authority tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a moko rĩ we no wĩraku nĩ delivery werũ wĩkĩra maĩ ma kĩrĩ thitima ũgũgĩkĩra werũ wĩka atĩa rĩ you do that no nĩ ũkũheo katip kanini no ũgĩka mathamaki kwa mĩamburu cia ũguo mbeca ici tigũka rĩrĩ moko mawe kana ũrĩa ũngĩ he handũ ikũgera he handũ iragera he kũndũ ikũrĩhĩrwo nĩgetha rĩu na inyuĩ mũheo mũcara tondũ nĩ mũraiga thiri ona ũkũneo tip mũthenya ũcio icio cia kũinũka nacio ta cigana ũguo nĩ ũkuona rĩngĩ ta ngiri ũguo ngiri igĩrĩ
ona ngiria kirio mbeca karingi matano kurigana uria wira uhana muthenya ucio kana kiria gitiri kurigana na customer aria mekuo muthenya ucio tondu riu ni gukaguka kwa kuna customer ta 5 kwina 10 unginenda guka gukoma na kiba nui twanaigua tukauga tigwo nimakomaga nili ndona ni sasa aje na ni kiba kiriko riu tuge ni kiba kia muthenya ucio kana ni gukurigana uria kwirwo kuria aje ni ekwirwo atiriri kuria riu akiumite kuria itoe ni kumakiumaga riu atiriri tondu me ukorie kwina kidenda mundu kiba kia mundurume wa thiku 3 na wa miaka wanoika anda miaka fulani kogo kwina mutumia urenda gukoma na mundurume na kwina mundurume urenda gukoma na neroka ena requirements yake aya kiba kia muthemba uriko kana hihi ena requirement atiriri ndabatara mundu wa miaka fulani na fulani ogo ni mundu mukare akagwa ndenda batara mundu rume na miaka wa miaka fulani na akorwo ikarite thiku ta 3 kana 4 kuma kana thiku 1 kana fresh muthenya ucio riu thiku ino 4 ari kana 3 ri nditi mugandu kawa atiri kuganda tondu rendi na mena anda magongona ndauka kiruta igongona yake kurigana uria umite kure ona mugandu hau kuganda ni uyu ni muhehu riu hau kuhe atigo wakire naki tikia kiro thiku icio kai riu ni maundu tangihota ku understand ona ni mwenyewe aikodi da ku understand ginya thaa ici no riu agioka ni ukumwira atiriri mundu haha miaka niria riu endu gukorwo ho riu ni umutigi arute wira ndungimutiga ai ukumutiga yangitinia gutu mwarete mundu wanyu na gutu ko ne gutite requirement ya gutu muge we ta gutu kwa mundu atiriri ndani ndungimutiga ni makire riu no nginya urinde maria wenyewe ni ukire wira ona gukona biashara extra ri uri wira na no nginya umenye egwe kondu cio giko kiu wi hau ni ukugeria kuhitha no ni ukumoro kuthini na ukiingira na kuthokira kire na munyingi na no ukirore riambe ni gwitange utire korona no ndagiagia college experience the best teacher wow mwaka wa keri ni ngurora na ngamaka no ne make sure ndukire na gadgets ndo akimwe video ne ukwira vitu zote kando ona ni mwirago kuna mdoga fulani ina muno mosa mutigirana muthini mnaacha kwa reception ginya Kenya musiake thimu cia na ndo cia rothe gadgets ona ithuĩ wenyewe kana mukumushek arutia wira mosa aingi matigirana thimu ona kamera no ni cikiragwo ta kanyamu gaka kana kahithe ni mukumurora ni mukumucheck kana ena kindu ona kewe mwene ndangigina na kindu tondu no arehere andu thina tu ni maundu maritu ndakona maundu me magigi no etekirire riu nona kwina business okay he undu ugire cienga cieho cirathie he mundu no cio kaga once for a blue moon ni ciega ta iriko ni gukuringana ni gukuringana na uria riri kuria mundu cia tumiro kuma kuria umire tondu ndu ameumite ku ndu ameumite gugongoria ngai iriko agitio requirement uria mwana agithi cukuru agwa atiriri mabuku 10 ma exercise rimwe ria mathabu riu nao no makira ku nigetha igongona ria gikinyanire okay gadegi gitio gutu niguo kuoneka ni gutinirio matigitwe icio jasa he indo cieho ni cia thini cia nda tu ni maundu mari riu ta ithuĩ Gikuyu ni tutikiroraga mĩĩrĩ itũ mũno ni tũrĩ ona ndu ona ti thĩna wa kĩimba but riu ũngĩthiĩ kwĩ kabira ingĩ cikiroraga wanakagua kila kabisa wanakagua no korwo hihe he andũ arĩa mũkĩmeraga aya matiroraga mũno ona si maroraga physical maroraga igũrũ tu tiri andũ mauga nginya nguo ciothe agĩkĩrwo ndĩ hau mekuga no mekurora igũrũ ama very few ekĩrĩtwo nguo mekurora njaga tu ya igũrũ matirarora hedo ya hedo rauga mataraki matagiwa muthĩnjei turore thĩinĩ kanena ki nwanyita mekurora o party cia igũrũ cia mwĩrĩ njaga ũguo rauga cia thĩinĩ mekurorera ko anyita na rĩngĩ ona mwĩrĩ nĩ ũgĩthondeketwo na gĩko kĩno gatuma na nimeshika that what happened itikire goro muno inya ni mbeca kido ta kid ni salalo money na kuria marathii kurongoria ni marona mbeca nyingi marona mbeca nyingi ahujia ni mekuo
ujamekuo ni ndiakagwo magutani na ndiakagwo mai maya mendagio maguthiaga kwa ataki maire adoni anointing receive hallelujah hallelujah I don't receive nego receive de hana no bana ndo kuhutia no ti othe ti othe kuri uguthia agure ideal ahoere ti othe ni ari ari ume no riure no na riu ndungitikia mundu especially waneyonera mareka uguo niki kuri ona andu matigarite a Ngai ama tondu Ngai wega nyungu ya Ngai ndia mutenguri kiu Ngai ndeni nagira neguo nikio ni njuga no horo wa kwari horo wa ndungata ni ndienda kwaria to ndienda kuingirira bara ya ndungata cia Ngai neguo na ndungata to wahunjia ona ithwani tuli ndungata no koro ni muhunjia hena ministry ri uraruta by the way kwina nabii kwina ki no to nginyo kwa ati wi muhunjia ndiendaga bara ciao ni cia Ngai no ti othe na mbere anene yari no andu a biashara kana andu ariku andu a biashara no na andu a biashara andu a biashara na andu arĩa marakĩenda njata cia uigesha-inĩ igũrũ wa ciarĩ ake na matirenda gweterera Ngai nao nĩ tarĩkũ ta tigu ndakiuga atiriri famous hena andu a biashara hena famous musician artist na kwina famous nini prophet na ti wacio raini yo ya traini yo traini yo ya brotherhood nake ndathie tari uri ndi muini guthi gwambarara atia ni ndeka kiri ndakio kiria ndiuri hau nie ndigimenya tondu ri nie woka kana nigetha ukigweta kana ona wa rwimbo wa tungo rio gutungatia ri inaenda tu inaenda tutakiu fame nigiraigwa ni about fame and riches sana inakuwa fame na riches na fame guka na riches no ti ati kuga atiri guku woka ni kuoka kuruta igongona uwe kure umita kurutirwo ni watu muna requirement gira njogo ya mwiri umwe ya brand gira mai mathambitie kiimba koguo nima dio komena na mundu mukawa between 30 kiimba kia between 20 years to 35 years busy ya gutwarire atia riu ni wira no ni ndakinyire handu nginyitwo ni mental illness riu ni nginyire handu ni ndacenjia ni mwenyewe physically mani ni ndacenjia ndienda andu yani ndie na uru no ndienda kwaria na andu ona ndakinya nyumba gwakwa ndienda kwaririo muno njuria kiuria gucoka ikanasa na ndatuika introvert ndanyitwo ni mental illness ndaigua it is not okay with me he undu twana igua atiriri utureka nima ati muturuta wira ucio mwicoba ni bangi ya maku na kakitu kuna kakitu kengine na si bangi lazima bangi na hiyo iko na hata inapeanwa huko hiyo lazima ni requirement ya from day one lazima ni kwa jaka dane ori tare beda da ka atiri donie iguru riero so iko hata kwa dia hudhirite drugs before ona dia hudhirite ona drug ona kanyamo kau wanyua kana weka uria weka kana wa inject wherever karakuonia ati nduramaka kana ni gaki yani you are just there na nigathia na matha togo kaumira rucio 6 waigira 6 gwa ono nginya wingire gatwarana na matha na matha karege guthirira ri udarudi mwenyewe nawe wakora ni wahinga wira nega guthukira in future ni guthukira tondu riu no me drug is a drug ni urigua atiriri to uratuika addicted tonge ono tare wira no kiuria kiu tondu uga he andu hakinyire ukigua you are not okay exactly ngigua ni ndira I'm losing it na titakuguruka titatia nginya andu monagie mutumia go kandani agire ngoro njuru atia ni ndagisamana na andu njona ndingigugeithia ona na arata ndina arata very few ni chini ya arata kwa ni very few na ndiko na arata around arata kwa ni akonene na ni very few ti andu ate turarianira hau anga gacai hau tikurianira tondu no ri njuri ruta tondu muri aria yes ndigienda kana imwe akwire ndi ha thibitari-ini wiku akire murata riu ndienda arata ndienda twithite kwenda na ipake ndata saici na marafiki wengi ndina arata tare riu no igwa nduri sawa ni ndajia kuigwa riu ndajia ku develop mental illness ngaigua ndaingira kuingira depression
Ure ngiona this is not working for me. Na undu wa mbere ngithi kuruta wira kuria ndiathi ni kuruta ni thayo. Na ndinathi kuruta ni kwenda. Tondu ko ni kwenda ri ningiathire ona ni guthomagwo by the way ni kuri science ikagwo Chiromo chare ya kosi iyo ugeka 6 month. No guthie we trained kuruta wira ucio ni wega tondu ni gufundithio how to deal with your mentor. Ni kuhota ku balance kiria hakiri ciaku na stress. Tondu already we trained. Riu ni ndathi haria ndaheo training ya wiki imwe na ndathi ni thina dunga hii ingia ndathi ni thina riu ni ndathi haria tandi mundu wa moko ndi ni thina riu sasa hizo lazima zingeni affect you. I don't know how to deal with them. Ndio ku balance kiria ndio menya ku balance stress. Ni atia waiguaga hindi iyo nigua siko sawa no tuli ndacoka ndaigua tuigua te wendereirie ata kuma gwekire ate no wakuitire wira kana gutati ndiambire guquit what I did kianjia kuhana ta ndenda more drugs yani no ndiragucia bagi to ndiakinywa no ndanywa ka whisky ndaigua riu ndimugaguraga whisky gakana ko mucie ndaigua akirinire ire thina prison watch maundu aria kariu nake arona thinigi ona ni ndigire guthikana ndithia kanitha riu tondu kanitha ni kwa bara ona ni madu kwirire bara afu ndiona ta yo kuganjira maranganjira kanda ndambite kuma ndeko hiki tondu kanda ni athindikanirie muno angigwa ndatukua ngoro ni kanitha riu ndirathi kanitha I'm worshiping in the house ndirawochi JCM kana ngawochi wa ngandikiriri wa Goji in the house na ngahoya. My wife knows I'm a prayer warrior so I always pray. Ugai ukiriyo naguo ndirona ugai no maica ni mokire magucenjia kiundu kiho ni majenjiri kiundu ni mahire bitterness udagia bitterness mundu wa na gikeno teika ndeigua ngora ni roria wira yani ngai wira no uyu riu nginya riria ngauma thi no indio kazi ngiagire wira fiu ngiagire wira riu hara ndakite mathabu ma muturire wakwa ndaurite ngiuga ni gukinyia nga miaka fulani ngukorwo achievete this ko ndigire so witio ukoretwo ukondena kanyumba kega tondu nyumba ino na ikati conducive ukondena kanyumba gakwa tisi akona ngino gwa muthuru wake ne ku kama sere ani kwa ne mamite mbatari yo tondu because I'm the parent right now ona ngino akuri ari no ame agithie ku thaisi agiko riu ni ndatwandija na iko ngaino heka kamugunda njake kanyumba gukorwo ati niguo ona mami angiuka agiriuka akore kwena mucie wake. That was I was praying. Riu ni gwakinya miaka ni gwathie di hote to kwachi vene oplat ndio job bless nginya gari gago ndarogirwo no nyamo no igwe yo riu urenda mo ino ni ingirire thakame-ini ya security riu urenda ni igwa bado ndirenda kindu kingi ni samire mu thakame stress ino yari ya maundu maria riu nyonete kuria ni nyingirire matumire nyingirire ta depression harafu riu ni tuhuthirie kiria gikiguthagirwo ni gijiri guigira mwiri-ini thakame-ini ona Anegashikire leo. Nigeshikire leo fio unacheza na miaka 4 years. Si mchezo. Ndio uri handa dekora rudio hau. No ndaigwire katirire amdi ura wiro ndarutare tigu ndenda ukaruta. Ni thina udikire. Ani ngai riu jejeria. Ndira ngai, ndira ngai. Na hau niho ndaturagwo muno ndarikana kai ndathokaniria mbeca. Ndacomania na muini ndurite ndirire ndemoni. Ajira demuhe mbeca tuige korabwa ni nduhorere au ni turathi tutige ihenya niho riu njukite atiriri aha no weciria atiriri ndenda gucenjia wira uyu ngai na ni ndikiheo kiheo ni ndina kiheo kiheo ini riu mwathani ri gucokaniriria o mbeca ici tondu ni wira wa moko maku niguo ingithie nduke gicerebu guo nyine rwimbo ri ndauti ukiri nayo ndauti ndinayo na ndina kiheo gya kwandika nyimbo mami ni ndia wacokaniriria mbeca ndacokaniria mbeca tuthi na mbere ni ndathie kuria studio guthiago atia riu na andu aria ndori hindi ona andu ni makonaga mundu muno ni ndakonirwo muno ingikamenya producer kuni akondera nyimbo kare ha mundu akadisappear kumbe studio yari fake he studio ndarihite handu yari ka west kicoka guthii go record nyimbo he tuginya muthe ndakorire gutiri mundu ni guthame na ndo ni mbeca iria ndutite mosari na mathina kai cia mbere waigirire cigana cia mbere igirire 50 karwimbo ruru rarekondwo naki rwimbo rumwe ni the whole album ndio gwekagwo album nyimbo cigana single cirake njiri gwikwo tha ici cia ona ungendia wika nyanya ni wekaga album ni imwe na tondu ni uraigwa wina mbia ndire he ciothe
Nĩ ũkũrĩha ciothe? Ndambĩte kũrĩha ngiri 50 tondũ onacio kanga ngiri 60 tondũ ndendaga kũrekondi nyĩmbo 7 kwĩ producer. Kwĩ producer. Rĩu andĩhĩti ngiri 10 ngĩbagĩnia kĩndinĩria ngiri 1 angaigĩra 2. Alafu mbeca icio rĩ hena gwĩkĩrĩrwo backup. Hĩndĩ marĩhagia 1500. Hena rĩngĩ 1500 na guitar ekĩragwo kando bado ũkarĩha 1500. Rĩu nona rĩu budget yakwa yarĩ ĩyo. Na backup. Na backup na guitar. Guitar nyĩmbo rĩu ngacagũra specific iria. Na tondũ ndũkĩrĩona mbeca na wĩna kaũndũ karĩrĩ guitar hit. Guitar hit na bado this is my calling. Yeah. Bado no ndenda kuinĩra Ngai ũrĩa akoretwo mwega kũrĩ niĩ na ndũrĩte nyinĩte no kuma ndĩ na school. Na ndĩna nyĩmbo already ciarĩ already. Ciarĩ ready. Ona ndona rekondi. Ndiambĩrĩria rekondi mbia cia mbere ikiũra. Studio ndakorire thamĩte. 50,000. 50,000 igĩthiĩ ũguo. Nĩ mũndũ ũĩkaine no ndũkamũgwete ũcio. Ndoĩkaine mũno. Ndoĩkaine hĩndĩ ĩyo. Kaũndũ kana ndoĩkaine atĩ mũno. Icio nĩ cianyua maĩ. Cikĩnyua maĩ ũguo. Rĩu na thĩna ndwarĩ kũnyua maĩ. Thĩna warĩ rĩrĩ mbia ciaumĩte kũrĩa ciaumĩte. Ũrĩa ndathĩnĩkaga na mbeca icio. Ndiakomaga. Maũndũ marĩa ndoyoneire ku. Nĩ ndwarĩ mental illness mũco wa mũndũ acoke kũiya mbeca ta icio. Tuona ndũgũkiumana rĩ. Rĩu ndiakuire ngoro. O gũkũ kwa mũtumia ũyũ wa children's home rĩ nĩkuo ndacokire ngĩmwĩra ndenda kũina. Nĩ ndakorwo ndacokanĩrĩtie mbeca cigana ona no citaiganaga. Ngĩka audio no video ndiarĩ. Rĩu video rĩngĩ akĩnjorithia njĩte arata na njĩte andũ aigana ona family magĩũka makĩni support. Ngĩka video ya rĩu ya ngĩka kamũcango. Ngĩka mũcango kanini ngĩtukania audio already ndekĩte. Ngĩka mũcango kanini ngĩonanga ngiri icio 50. Ngiri icio 50 rĩ ngĩka rĩu video ya nyĩmbo icio ciarĩ 6 ci album. Na rwĩmbo rũkiuma. Na ngĩruta CD ciarĩ nyingĩ mũno cia kwendia. Tondũ indo nĩ CD ciarutagwo. Around 2014. Okay. Ũini ũgũtwara atĩ? Ũini rĩ ndwarire ona kĩoro. Na ndakumirie nja rũtĩigũrwo nĩ neighbor. Rũtĩigũrwo na nĩ neighbor tondũ ndaina rĩ rĩu nyĩmbo ciakwa citĩigũrwo ndiũ kũmakĩta gwatĩ. Rĩu ndagũragĩrwo nyĩmbo ciakwa nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na niĩ ndirĩ na chain ya andũ aingĩ. Nĩ hĩndĩ ya CDs icio. Ciarĩ CD ndarĩ na andũ atarĩ arĩa niĩ njũĩ. Tondũ ndiarĩ na connection ya. Ningĩ wĩ wĩra ningĩ ndũrehota kũrũra na. Ningĩ ndĩ wĩra ndiũrũra. Ndũrenda kũruci wĩra. Ndienda kũruci wĩra. Na ndienda andũ mamenye kũrĩa ndutaga wĩra. Bado ndienda chain ya andũ aingĩ. Nĩ kwendera na kũina kana mwanake ũgwĩka atĩa? Nĩ ndacokire ndaikaraga ndacokire. Tondũ ona ngore ndĩreciragia atĩ tiguo ngĩkĩra nyĩmbo YouTube icio ona thaa ici wena rwĩmbo takinyĩte ona 200 views hadi sai. Na ni 11 dia ni miaka ngapi? Ni miaka mingi I think 10 years. Ni make watch. Ni ũgũtwĩra pages tũkĩrĩkĩria. Taka 10 years ago. We have a big family here. 10 years ago. Ni mekuona. Na nĩ nyĩmbo cia da worship we. Da worship mũno, da worship Ngai. Tukĩheo gĩthĩni. Kĩheo gĩthĩni wa mũndũ. Na kĩheo gĩthĩni wakwa. Ona ndiamakire by the way. You have done what I wanted to do for God. So there is a guy nima ungĩkandeithia matũgi mane no ngakũinĩra bra gũcokeria ngatho. Ona ũngĩthiĩ album ĩyo ũgũkora nĩ nyĩmbo cia gũcokia ngatho. Wow. See worship. Ciarĩ worship, cool music. Na ndainaga Bible pure gospel. Koguo ti ngoro wakua. No ngatĩrĩre Kenya ndĩrĩ na wĩra. Ndinakua ngoro hĩndĩ ĩyo. Ndathi na mbere na wĩra. Rĩu hau nĩho ndamitire aini a mbere matũrĩte role model event-inĩ ya mũrata wakwa wetagwo Steve Jacob harĩa CEO Gĩtũrai. In fact ageo nĩyo yarĩ kuma record nyĩmbo yarĩ event yakwa ya mbere gũthiĩ. Hau nĩho ndakĩmitire ni acio matũrĩte manyumĩrĩ na nyĩmbo cia ũngĩkũra. Rĩu ngĩ-approach mũini ũrĩa mũndũ athiaga launch-inĩ ya hĩndĩ ĩyo kamwana gĩcio kanĩ magũrũ aunĩkĩte ahũthagĩrwo. Ngĩ-approach ũcio arĩ mũtumia. Ngĩmũgweta ngĩmũ-approach. Wa mbere nda-approachire atatũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũcio ndatũrĩte ndĩrĩa akĩnja wow ngĩmũra nyĩmbo ciake cini-inspire-aga ngũrĩte rĩu tũthiĩ ndakĩrĩ na mathaa maingĩ ma kũmũhe mũcene ndarenda gũthikĩria mũno tondũ ona tarĩ mũcene ũramũhe. Nĩ ũrĩa rĩu kĩhana ona ndakũĩ by the way. Ndakũĩ gwĩtigĩra somehow. Nĩ agwĩtigĩra. Rĩu ngĩkĩmwĩra kĩnja atĩrĩrĩ niĩ no ngũteithie twĩke collabo angĩkorwo tũrĩte ũnyendete mĩaka yaku yothe kuma wĩ mũnini.
na akĩnjĩra atĩrĩ nawe rĩ titũho nĩ ũkũnengera ngiri 20 ngiri 20 ndaĩ nacio no ngĩbange ngĩmwĩra ndĩ no nyonie 15 akĩnjĩra thiĩ ngĩmwĩra ndĩmũtũmĩre akĩrega akĩnjĩra thiĩ ũrute ũnjĩkĩre mbaca ũnengere ciĩ cash icio nĩcio cinduraga ona wĩnire kũrekondi nyĩmbo no ti kũndura na video cirege gũthitwo kũndura tondũ that is ministry na nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa ona thaa ici ndĩraigua ũru nĩ kũrekondi na cirege kuonwo to nginya but I did what I promised God I will do when I grow up rĩu kĩrĩa ndurarĩ nĩ gũtunywo mbeca nĩ ndunyĩtwo rĩu nĩ asa ũyũ twĩ harĩa kwa Sona ũcio wa mbere nĩ andunya ngiri 15 nĩ mũndũ ũĩkaine ndũkũmwetha nĩ ũĩkaine biũ madam ola madam okay rĩu ndamwenda ndĩmũrehe igĩmwĩkĩra mbaca 15,000 na hĩndĩ ĩyo 15,000 2016 that is 2016 ũguo koraba kũrĩhia atĩa mbeca cigana anjire na mbere mwĩkĩre ngiri 20 ũkũrĩhĩtie atĩa ngĩmwĩra ndirĩ na 20 na 15 na 15 thaa ici ũguo waruta o hau akĩnja ndĩmũrutĩre ona ndarutire hau CEO warĩ na M-Pesa hau okay namba yake nĩ akũhe he ũndũ nĩ ahe namba yake ahe namba igĩrĩ na njĩra nĩ tũgĩka collab aja hau nĩngamwongera kĩndũ kĩnini ngĩmwĩra nĩ sawa twarĩkia nĩngamwongera that means tũtiekire collab tondũ rĩrĩ namba ici yaheire rĩ ciaingĩra oya rĩ akanjarĩria ũru rĩa mbere nĩwe akanja ngoja nitakupea rĩu ngĩona nĩ ahenirie mũno rĩu akĩanjia kũnjarĩria ũru rĩu ngĩona akĩanjia kũrumana rĩu ngĩtigana rĩu nake rĩu nĩ gũikarire mwaka nĩ wathira rĩu ningĩ ũngĩ mbeca nĩ cianyua maĩ nĩ ndĩrĩkana cianyua maĩ haya hena ũngĩ hena ũngĩ hena ũngĩ nake ũcio nake ngiri 10 o mbeca ici macia mwana wa ndigwa ndirakua ngoro kĩheo kĩrugo gĩthĩna kĩheo gĩthĩna onake nĩ oĩkaine no oĩkaine kijana nitakupea korabo kijana nitakupea kile 10k kijana kĩamba kũmũnengera 10 ũcio agĩrĩhĩtie 20 na kijana bado mune 10 nĩ agacoka rĩu aika atĩ ndĩmuongera icio ingĩ 10 nacio ikĩnyua maĩ ũguo ũcio nake nĩ kĩeka ũcio nake korabo yaga kuma ũcio kwanja ndoire thimũ rĩngĩ we ndiamu na kwanja nĩ aingĩraga no ndoyaga aigua nĩ akarenga ona ndareka ona introduce at least mũtumia wa mbere nĩ athikagĩrĩria nĩtwara ngĩte ũcio nake ũkũmũrĩha atĩa na any transaction done ĩyo ndio rĩ ona ketirie cash mendaga cash mendaga cash na nĩ hĩndĩ tondũ ndayona iburi ndio mũnini ndĩrona nyota ya kũina nyĩmbo cikĩmenyeke ngĩena rĩtwo nani na ndĩreyũria why cash media ũragia tondũ ndarĩ na ibu ona ndĩrona mũndũ ũyũ atĩrĩ tangĩko ona ndũrĩ na rĩ ndreciria ona mũndũ ũcio kũnjarĩria mbere yarĩ cash na nĩ athire nake nĩ anjĩtia cash what will happen mũndũ ũcio na kũnjarĩria ngona tarĩ ngai tu nake ũcio arĩ wa mũhĩrĩga wa Sara kana arĩ mũhĩrĩga wa Ibrahim ũgĩkĩgeria wa Ibrahim tondũ wa Sara nĩ wafĩrire wa Ibrahim ahota kũigua gũgĩthiĩ ũguo mwana witũ andũ acio to nĩ magĩkũĩ ndanire ona kondo kũmagweta rĩ ndũmere mbeca ciakwa we nĩ ndakũnereire handũ hana kwanja ũcio ũmwe you can refund my money ũcio ũmwe wa CEO na kwanja njigua nĩ athire rũraya kwanja akoma juu ngera ngai wa ciana cia ngoria iyo no ngondekere mũthuri mũgimare athie akore mũtumia ũcio tondũ nĩwe ũgĩtũrwagĩrĩra mbara ngiri icio 15 iganete cũcũ itũ nĩ angĩkĩte ũndũ nacio na nĩ angĩkinĩ auge atĩrĩ ndinarera mwanake ũtũ nĩ anengera 15,000 na no ngũre gagombe kana gacaũ ndeithie it was so sad mwĩre ha kamera tondũ no kondo kũmũgweta rĩtwa ngĩenda ũhe rũtha ndĩmũgweta no nĩ araita tũtarĩ na roya nĩ ngĩamũgweta nĩ atarĩ na roya nyoikaine it is very na pesa za wenyewe jameni you know how many have you conned harĩ ore mũtumia ũyũ maũnengere mbeca icio ũndũmĩre mbeca icio namba no ĩrĩa ya M-Pesa in fact no ndacenjia namba ĩyo ndahũthagĩra hĩndĩ nĩ ngũmiuga tũkĩrĩkia show andũmĩre mbeca icio ciakwa na niĩ ndina grudge nake tondũ na ndimũĩ no nĩ nyĩmbo ciake cia thima ngoro yakwa ona thaa ici no cindathimaga koguo hatirĩ handũ ũngĩona nĩ evidence I have the transaction number ndatũmire kwĩ ũyũ ndina evidence tondũ nĩ cash money no he mũndũ twarĩ nake thiũka no arute wĩira he mũndũ twarĩ nake ngĩtũma mbeca icio in fact no tondũ he andũ egũkinya tũmũ expose andũ aya ma nĩ ũru mũno nĩ ũru
kana hiyo no kina mundu mbeca ri toyo handu haria okay ne cash yes ira mundu ikare acetete na kamera na gathimo handu just capture no that na mundu aginegera na mundu mbeca no at least mpesa ri ni na evidence no ri dia tu agwetia cash ri ni andu me haha marekwo uguo in fact he mundu ri ha uritetie ati ni tugwika korabo tugacamania hana mbeca kane kuna wao wanafanywa saa hii as we are talking ndukanetikire murata wa mwathani tamere uria me ndukanetikire kuneana bia cash mundu akwira korabo kana atia mwire mutumire na mpesa no make sure hena witness kana na mwandikanire I wish ni ndae na ugicio hindi it's so bad thirio uguo na ne uru muno mundu agagutunya mbeca nginya thimu ndangigikuera acoka akwariria uguo na matithia hanene ndani let me tell you ni wathi uri hagirwe no niguo mimi nasemanga na hii dunia ni hapa bati andu magie na ugi na mundu akora ine to gweka korabo keke don't tiganake na nini njiraga andu atiriri witikie na kihiti kuga korabo ni njuru tondu bado kuna watu wazuri akona to gweka korabo na gakuhe korabo we demo nyina we mwini anakupea hiyo korabo na mnafanya in fact niko leo na matari hagia in fact by the way I support to bure okay we mwini mwezangu okay ni ndikire na uligitagwo agakia ngano wakinya ku tufanye tu kazi ya Mungu tufanye tu kuna watu wazuri bado kuna watu wazuri mugeka korabo yo mukarihania kiria mwarihania na mugeka korabo na horo gathira hau nona no ni njugaga andu meetikie akwa nie ngiuga wetikie atiriri Ngai no agagukinyia hau whether atatumia njia gani ni akagera njira ciake ti uru gwika korabo no bado he kwitikia it is me done niguo no nyine ringi rwimbo rumwe tu Ngai anjoe haria ndiona kana ngakorwo ndi githaka-ini rumwe tu agakuoya atire korabo kana mundu niguo yakiona tari kurikia turarikia cio ucio ungi nake ni akuire ngimuohera ati andu atatu ni atatu ucio ndaiguire ni akua riu akua ri uthire mundu akua nduri hagia thire ringi ari omwirigo uriku wa Sara kogo is a routine is a routine okay it's another way of idokoma is another way just because I'm a sereba niko na jina ucio ni wira andu ni wira andu mewira riu ni ndu wa mundu ungi wi hau guo andu mane metigire Ngai uguo he mundu rakona tha ici ri andu memenyerere ni horo wa ma make sure ukona tamariria haria ndani ni uguo my sister uga we hau ni hindi urapanga uria kuneana mbeca wike korabo kana mundu aku introduce biashara-ini make sure kuna hena undu murandikanira written agreement kana make sure hena witness ndugetikire kuhuthirwo tu ni na namba ciake cia kibande yes everything exactly kibande haha wina kio hakwa haha undu ngihota gufuatira mbeca ciaku no riu ndina undu uria muritu muno ri ni ati mundu ndoi mbeca cia ukoni urutite ku na ndoi background yaku ndoi kuria umite riu niwe rwanano rwakwa tajira mundu gukoni ni mundu ta hindi kwanja hindi ni ure mundu ndahota kuhera andu matige gwika uguo please mundu atigire Ngai nima tondu naga kuriha ciana ciaku igakiriha exactly kehenirie mundu mbeca ni ukikira mundu kajivijari hizo pesa za wenyewe ndio ure uraruta wira uriku kana uri okuria ndaisi ndire kuria ndakorio ndauma niguo ni gukutariria horo wa health yakwa nigoretwo riu ndina meciria kaigua ta ndinanyitwo ni depression so I decided to step out first no ni ndirathaitha Ngai ndakatikire njoke wira ucio ahingurire njira ĩngĩ no ndatigari ni ndiranjitie biashara biashara yarutaga ya fast food ni ngoretwo ngikwiruta no ni rakorirwo ninge ya corrupt no mera gukoretwo gikuritu ukuriha rent ya biashara gukaritu na yaku na yakwa na mabataro ni maingi ugakora ni rutamu wacoka waria nginya wira wothe wathira tu tha ici ndire wira no ndageria ni njika ni bika keki uje tha ici ndia survive na tuoda twa keki ndia survive na tuoda twa keki bikaga na kambuni itaga Citadel tu gaheo ga keki mundu awe na kabati ya kubikira home comfort of your home exactly
That's what I'm doing right now. Na ndaisi gutire na wira thaisi. Keki yo keki ya birthday. Exactly. Keki taru turorete riri Valentine, good. Yes. That's what I do. No, and I also do wira. outside catering. I'm a chef by profession. That's what ngithomithia gakosi ga chef handu. Ndari heirwo ni kambuni yo nuthu. Sukuru yo na nikire handu ngika gakosi. Thank you muno. I'm so grateful. Niwe gwitikira gucia rugano rwaku. Niguo. Ni guthi hanene. Amen. Guthi hanene. Ungitara haria umite na haria uri. Ni mitare hanene. Sindeti Ngai. Nĩ Ngai. Ciugo ciaku cia mũico biũ tũkĩrĩkĩrĩria. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Na rũgano rwaku rĩ rũtikanatũme wĩmene. Tau niĩ ndirĩ na courage ya gũkauma kwaria ndeto ciakwa. Yani rũgano rũu rwakwa ndaroria the first time. Wow. Niĩ ngirĩte na ruo ihinda inene. No nĩ ndũrahe ũndũ ũnjĩraga thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, go and talk, tondũ rũgano rwaku he mũndũ ũngĩ ũragerera ũndũ ta ũcio. Exactly. Na no ahote kuma thĩinĩ wa rũgano rũu tondũ yani Ngai no ahote angĩkorwo Ngai nĩ akũhotithĩtie. Nĩ akũhotithĩtie. Rĩu niĩ no njĩrĩrie andũ magĩe na hinya na ũndũ ũcio ũragerera ũgĩkorwo na mũndũ ũmwe tu ũngĩhota come out ndũgakuo nĩ depression. Uitũrũre ngoro yaku uwĩre mũndũ nĩgetha the time ũrĩa waria wahingũra ngoro yaku waria gũtuĩkaga nĩ process ya healing yanjagia immediately. Rĩu kĩguo no njĩrĩrie andũ ũguo na ndĩmere kũngĩkorwo na mũndũ ũngĩhota kũni support thaa ici ngorwo na njĩke atĩ hote kũhingũra gũcokia biacara yakwa no ngene mũno. Na mũndũ ũngĩhota kũni support njoke wĩini-inĩ ndĩna nyĩmbo by the way ona thaa ici ingĩ mũndũ angĩndĩra studio mũndũ angĩnjokia studio thaa ici ndĩkũrĩra thĩ in Jesus name. Amen. Ingĩona mũndũ ũngĩhota Ngai ahũthĩraga mũndũ anjokie studio no gũcoka kwanja nĩ na rwĩmbo ndĩrenda kwamba kũinĩra cũcũ thaa ici muoyo ũguo. Na nĩ already rwĩho na nĩ rũthondeke no studio itaira cia gũthiĩ studio. Rĩu Ngai akĩhutia mũndũ kana mũraika wa Ngai ani support ani support no ũrĩa ingĩhota gũcoka kũrũgama rĩngĩ ndigacoke wĩra wa mocarĩ nĩgetha hote gũtungatĩra Ngai tondũ gũtuĩka andũ gotha gũtungata Ngai wĩra wa mocarĩ ti mũru nĩ mwega no rĩu rĩ mũndũ wĩna kĩo gĩa gũtungata gũtuĩka ona ũngĩthiĩ mathiko ndwagĩrĩirwo kũrũgama kĩgongona-inĩ nĩguo njiguaga nĩ biblical. Rĩu rĩ mũndũ andanjiguĩre tha tu angĩhota na no ngene mũno na tondũ nĩnjũĩ kwĩ andũ metha mũndũ harĩa arĩ kũrĩ andũ metha kũrĩ andũ arathime nĩ Ngai kwĩ andũ arathime nĩ Ngai na mena guoko gwa kũheana rĩu Ngai angĩkũhutia hau ũrĩ mũthikĩrĩria no ngene mũno na nĩ njĩraga Ngai aige cũcũ matukũ maingĩ tondũ nĩendaga ngamwĩkĩra tũmaũ na kĩnaugaga Ngai ndũkananjũi tonete kĩrathimo kĩa mwanake ũyũ wakwa tondũ mwanake wa kĩrathimo na nĩ arĩ kĩheo nĩyo nĩ ndĩ kĩheo nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũini na ndĩ kĩheo kĩa ũnabi tondũ ingĩkwĩra ũndũ kana ingĩonio ũndũ waku ngire ũcoka ũkahinga. Rĩu cũcũ nĩoĩ niĩ nĩ wangenia mũno tondũ wa mbere ndakenia you're very hard working. Onokorwo nĩ wĩra nĩ wĩra na nĩ wega kwaga gũcagũra wĩra tondũ tuge onakorwo nĩ wacagũrire wĩra ũcio rĩ ũngĩsurvivĩte atĩa. And then nĩ njugaga ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ Dan handũ hothe ũngĩkagerera in this life you know hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo rĩ you are purposed to do something. Waciarirwo nĩ ũndũ wa purpose aikorwo Ngai nĩ arona purpose yaku before rĩngĩ ũkinye harĩa arenda gũgũkinyia ũkũgera wĩra-inĩ ũcio gwĩciepuka nĩguo you are going somewhere. Amen for that and that is what I believe. Na ikorwo ihinda rĩa kũruta wĩra ũcio angĩkorwo okay bado ũrĩ o raini-inĩ ya purpose yaku aikorwo wĩra ũcio rĩu Ngai nĩ aramenya hau ũkagera na ũgatiga hĩrĩna tondũ nĩ akoragwo akĩmenya you know you are beginning to the end. Koguo nĩ aramenya page ĩrĩa kũhingũra haha rĩ kuma haha rĩ ũgũthiĩ raini ĩrĩkũ. Nĩguo Keep trusting in the Lord. Amen for that. I will. Aikorwo he mũndũ hau ũngĩnyitĩrĩra mwanake ũyũ nĩ ageretie nĩguo nĩ ang'ang'anĩte. Your sister akoretwo hana atĩa? Sister akwa aikĩte na gũkũ Murang'a. But how is she doing? She is trying to cope though ndagĩra kwa maũndũ ũrĩa makĩhana. Ngai no amũteithĩtie na ndamũhoyagĩra Ngai na twana mũnini na twana tũtatũ thaa ici muhe mwanake ũyũ makeki nĩ mahe biacara. Ane nĩ ũkwamba gũthondekera keki. Amen, thank you so much. Thank you so much. Nĩgetha tũmũhe wĩra nĩgetha thaa ici ambe agakorwo he tũbeca tũroka ahote gwĩka ABC. Akorwo wĩna birthday ũraharĩria gwĩka o mũthenya ũkorwo na birthday by the way every day kuna gwanga birthday ya mtu. Call that number. Keheane namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0718
706 749. Sokera. 0718 706 749. 0718 706 749. Majina zangu official ni Daniel Gashure. Daniel Gashure. Ogwetete ati Dan Shu. Dan Shu ni rori tore kwa rere ya artist. Thank you so much. Ndu aguka gukumiriria show. Na ndagwita hindi ingi goka kuraha kiama. Ni goka kuraha kiama. Tondu njuga ini agwika. Thank you muno. Amen. Hau niho twakinya muthia wa umiriria show. Episode iyo. Nginya hindi yo ingĩ tuonane. We are out.